Asante kwa uongozi. Murugamiriri munene wa kambuni ya Imara Ken Wamburu niwe utongoretie kihiri kia aruti a wira igongona-ini ria gutuga aikari a gacagi mwena wa Thika, igongona riria rirongoreirio kugayana thiguku na aria matari. Sawa, tuendelee. Wamburu acakaĩte atĩ andũ aingĩ nĩ mariganagĩrwo gũtuga arĩa matarĩ na hinya, akĩhoya Akenya kwĩhotha harĩ gũtigĩrĩra nĩ matambũrũkia guoko kũrĩ arĩa hinyĩrĩrĩku. Rĩmwe nĩ tũriganagĩrwo nĩ andũ arĩa matarĩ na hinya, na hihi rĩrĩa mũndũ ena kĩndũ agakĩrĩa ika akariganĩrwo nĩ andũ acio angĩ. No nyende kũria ona anyiti itemi arĩa angĩ, andũ arĩa marutaga wĩra tondũ tũrutaga, ona mũndũ wĩna kĩndũ gĩake, mũndũ wĩna hinya, tũririkane andũ arĩa matarĩ na hinya. Muonjoria ũyũ nĩ acokeirie thirikari ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũgacĩrithia wonjoria bũrũri-inĩ, akiuga ũthii ũyũ wa na mbere nĩ ũhotithĩtie Akenya aingĩ kũigithia na mĩgũnda. Nĩ tũkũmahe kanya ga kũigithia na mũndũ akahota ona rĩrĩa acoka Kenya ta thaa ici agathiĩ kwĩyonera mũgũnda wake harĩa ũrĩ. Nĩ acokeirie ngatho Akenya arĩa maikaraga nja wa bũrũri nĩ gũthiĩ na mbere na gũcokia makinya na mũciĩ, akiuga wĩrutĩri wao nĩ ũhotithĩtie bũrũri kwĩyũkĩrĩria na njĩra nene. Ũigithia thĩinĩ wa Kenya nĩ ũkoretwo wambatĩrĩte kuma kũrĩ andũ arĩa me diaspora magĩtũma mbeca na mũciĩ, tũkamera atĩ to wega gũtũmaga mbia tu, nĩ wega kũ identify kambuni njega ũngĩigithia nayo. Wamburu oho augĩte onjoria bũrũri-inĩ marĩ na mwĩhoko mwaka ũkĩte nĩ ũgũkorwo na umithio, akĩhoya thirikari gũthiĩ na mbere na kũmanyitĩrĩra na njĩra ya kũgacĩrithia rĩera rĩa onjoria. Kuma mwaka mwerũ nĩ tũcũthĩrĩirie atĩ maũndũ nĩ megũthiĩ makĩagĩraga, na andũ arĩa matahotete kũigithia nĩ mekũhota kũigithia mwaka wa 2023, tondũ tũretĩkia atĩ maũndũ matigũthũka, nĩ kwagĩra mekwagĩra makĩria. Arĩa magunĩkĩte na ũteithio wa irio nĩ macokeirie kambuni ya Imara ngatho, amwe makiuga matirarĩ na mwĩhoko wa kũrĩa thigũkũ. Kwĩna andũ aingĩ mataumaga mũtugo ũmũthĩ, na nĩ monaga ũmũthĩ na rũciũ noke.